Nĩ mũingĩ ũihũirwo nĩ matũkũya nĩ wagi wa maĩ gwa kahinda ga kiumia kimwe rĩu. Mũingĩ ũyũ ugĩte handũ ha kũgũra indo cia kwĩgita mũrimũ ũgwati wa COVID-19 ta sanitizers na irembeko, matirahota kũhingia watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda na gũcoka kũrika mĩhuko ona makiria nĩguo kũgũra maĩ. Kuna maji, tunafaa tuoshe mkono, tunafaa tufanye usafi kwa sababu ya corona, na hakuna nini, hakuna maji ya kuosha mikono. Hata kukunywa maji tunanunua 50 bob mtungi moja. Sasa tutaishi namna gani kweli? Ũgũri wa maĩ nĩ ũtuĩkĩte mũrigo kũrĩ Aikari aya, gũkũ makiuga magũraga maĩ gatagatĩ-inĩ ga shilingi 50 nginya shilingi 100. Kula mtungi moja ni 50 bob. Hii shida imetukula sana hapa Baraka Molem. Tunashindwa tufanye nini? Vijana huku wanasumbuka, wanatuchotea maji, wanatuuzia, hauna hata pesa ya kununua. Jamani, kwani hii serikali yetu iko wapi? Mtungi moja 100. Mtungi moja ni 100, lazima ulipe mtu. Ona kuhana oro ũguo, arĩa mendagĩria Aikari maĩ nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte, kuona harĩ matũra mana gũtirĩ itũra ona rimwe rĩamũkĩrĩte maĩ kahinda-inĩ ga thikũ 7. Hii maji tunaiendea Bangu kuileta mpaka huku. Inatukost, bado kuna jam, bado tunainunua. Sisi sasa imetukip company, bado tuko na dai mtungi moja tukiuza 100, sisi tuko mbele. Sisi tunalamiki, tunaweza kuoga bado, Baraka tunaweza nunua. Lakini bado kuna bado nafinyilika. Rĩu nimoritie thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmateithũra makiria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri na thii yothe ithiite na mbere na kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.